Funga madam. Thaa 5 cia kĩroko taũni-inĩ ya Kamura tũrakora irabu irĩ hingũre na irĩ na andũ thĩiniĩ, kĩonereria kĩa ũnyui wa njohi kwĩhĩrĩria mwena ũyũ na mathaa-inĩ marĩa matabatiĩ. Rũcinĩ na nĩ tuoka thaa 5 na twakora nĩ ma andũ nĩ arĩu na andũ nĩ maranyua njohi na nĩ maranyua njohi na mũnyuĩre mũnene mũno, na nĩ tũraigua kĩeha mũno tondũ nĩ ciana citũ cianake, ciana cirate mĩciĩ, ciana itararũmbũiya ciana ciao na itararũmbũiya atumia ao, na aciari arĩa akũrũ mena ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ mararĩrĩra ciana ciao na rũciũ rwao, rũciaro rwa kana na rwa gatatũ rũkauma kũ. Tondũ harĩa twerekeire nĩ kũnina tũranina rũrĩrĩ na tũkanina ciana iria twĩ nacio na tũkanina andũ arĩa a rũciũ makanyitĩra bũrũri ũyũ. Koguo no tũhoe thirikari kũgĩe na mũndũ ũkuma agĩe na tha cia kũnyitĩrĩra rũciũ rũrĩrĩ, tondũ akorwo nĩ andũ acio matirahikania, ona arĩa mahikanĩtie gũtirĩ mũndũ aiga mũciĩ family, tũkarigwo atĩ rũciũ rwitũ rwĩha. Na ni inahuzunisha sana kusikia kwamba vijana wetu wadogo wanakufa kwa sababu ya pombe ambayo ni pombe ambayo si nzuri, pombe ambayo imepigwa marufuku. Mfano, hivi majuzi kulikuwa na mazishi Kerarapon, na baada ya kumaliza mazishi ile hata dakika kidogo haikuisha, kuna kijana pia mdogo alikufa, na inakisiwa kwamba alikufa kwa sababu ya utumizi wa pombe ambayo si nzuri. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine tutashirikiana na idara tofauti tofauti ndiposa tukaweze kuzunguka na kuhakikisha kwamba hata vileo tofauti ambazo zinauzwa ni zile ambazo ni halali na ni zile ambazo zimepitisha sheria ambayo inastahili. Matongoretio nĩ maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado na arĩa maramataga wendia wa irabu gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge matabanĩtie mũngũrũrio irabu-inĩ ici, na wa kũmakania nĩ atĩ irabu ici ciahingĩtwo mwaka-inĩ wa 2023 kumana na watho ũrĩa ũramataga wendia wa njohi, ĩndĩ igĩcokio na iria irerĩkana nĩ na njĩra ya ngungo. Kuma mwaka ũyũ wa 2025 they are crawling back, maroka makageria gwetha tũ license na njĩra cia ngungo, makambia gũcokia o irabu iria ciatuĩkĩte itikendie njohi hau igacokio, na ithuĩ twaiga tũtigwĩtĩkĩra tondũ community as a whole is behind us, na maiga matikwenda kĩrabu ona kĩmwe. Ciana ciao irwarĩire hau, igakuĩra hau, ciana ingĩ igate mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa njohi, kwendagia nginya thaburia cia aciari ao, kwendagia iciko cia aciari ao. We cannot live in a society where there is no law and order, na tũtingĩikara in a drunken society, tũtingĩtĩkĩra. MCA wa mwena ũyũ Stephen Gatho augĩte ndegwĩtĩkĩra mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũherithĩka kumana na wendia wa njohi thumu. Tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ithirĩre njohi-inĩ, no ngorwo ũguo nĩguo gũgũtũma tũkaga kura, ona kaba kura icio cikare no tũ save maica ma ciana citũ. Nĩ kumana na ũguo rĩu nĩmahingĩte irabu itanyihĩire 10 na iria irĩ handũ hamwe itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamura, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Lazima tumuoe.